Good. Regi muno origi mwiroreri na muthikiriri wino TV haria hothe uri thiini na nja bururi wa Kenya. Ndereti ria twinayo ni itemi ria atumia a abunge hari gwaka na gukuria bururi witu. Twina mutongoria wa kiama kio gitagwo NALSA niwe Madam Jackie Kiaraho ni wa kuma kuria Olkalao ya Nyandarua County. Riu ni mutaraga athuri maundu matiganite. For example, uria magirwo ko makiaria mĩario yao yakĩte tidika kurehe mukuna rumena thini wa bururi kama aigorohe undu muthuri athikagiriria ni undu uria mutumia wake marera na makinya muci tondu mutumia waku no atangi kuheria shati taiye mwena no ugukira taicokia mwena uyu igotire riunuku no mutumia waku ngikwira igoti yaku ni riunuku andu aya angio thana makwirorire kana maguthekerere koguo role area mutumia aruta wira uria turuta ni wira munene muno wa gu support athuriana nogo ona kigo kiugite wira uria ndinaguo munene muno wa gu support mweshimwa Kiaraho mairaine make mothe kiria ariria kuria arikoma kuria arithie na maundu maria ndirona marathi kombo ukagweta ni mathikagire ni mateiguaga riu ona nyumu metaga mweshimiwa gusiro mutu etaga wake ore ariki mwita no mwita mweshimiwa kana mwita my dear utangi mwita hari ugaruruku muonete na njira itiganite hiyo na koroneta kiuteti uguo kuma mwambiriria NALSA kuma kuri athuri anyu heno ndu muoneto cenjete ni igiorio hakwa kuringana na maoni makwa ninyonete change nene muno NALSA yokire guteithia na kihuria kamwanya kariho mbere yo tondu tene kwakoragwo na aheshimiwa matamenyekaga biu uria mahana no NALSA nitukite tukahiuria gap iyo na tukonania kio mundu kia mweshimiwa the humanity of these people ni andu tawe nani na tugacoka tukamacokithaniria wega in this way. For example, kai mweshimiwa umwe agirwara tuthia thibitari ithuothe ndirikanaga he mweshimiwa umwe twathire kuona thibitari wa code wa ODM Kejugema na ni atwikire very touched arauga kona niedeho UDF eho ciama cio andu tweho tuka kumwona na kumurera tumagwa na cio ciria atwire muthi na mbere uguo muthiite tondu maruta wira mwega na nituragukenera ku kama ujuge atiriri in fact NALSA Ngai agituteithia tuthi na mbere tukikuraga wira turaruta bururi uyu ni wira mwega na nituracokaniria athuri aitu na atongoria bururi uyu na tukanyitithania andu tukaria na mugambo tukatuka kindu kimwe gitagwo Kenya. Thengiũ muno kiuria giki kirorio ni mundu gwitwo Mburu wa Ndugire giki no hota gucokia kiama giki ni kia atumia a abunge ti kia mundu tungioyo kiama-ini giki angĩkorwo ndũrĩ mutumia wa mũmbunge fulani gire tiguo twĩrire no nginya ũngĩkorwo wĩ mutumia wa mũhesh rĩu rĩ first lady wa bũrũri rĩ nĩ mũnyitanagĩra first lady wa bũrũri nĩ tũmwendete muno na nĩ tũmũtĩĩte muno na nĩwe patron wa NALSA ko no mami gitu wa kiama kia NALSA na kĩrĩa gĩtũmĩte tũmwende nĩ tondũ nĩ tuonete meciria make nĩma guteithiria andu a bururi uyu hasa atumia na ciana na tugakenera uguo muno tondu wira uria arutaga na uria arutite ni wira munene muno ntugikenagira koguo twita NALSA nituthia gwake tukaria nake agatutara na ria twina kaundu tukamwita goka tukanyitanira ko ntukenagira muno kabisa jo arori atiriri he hindi mweshimiwa Milly Odhiambo eriga gwikia gucinura mutongoria wa bururi takia mamwiri undu ucio atia muri tatumia mukiona mutongoria wa bururi akirumwo ni mutumia kana agicinurwo ni mutumia njuge atiriri Kamau gwitu turita a Kenyanziri nitugeithwo twiruruka rwa Kenyanziri kuma ria twari ciana na ona mbere yuri mwana ni arutagwo mitugo ya uria muciari kana mundu mukorakuru kana mutongoria aragirie koguo ni ndetonire kaundu kau ri nitondie ku encourage Kenyans tore karikana he kindu gitagwo respect for authority
koguo ri gutiramakania kana mutongoria ndumwendete kana ni mwendete no nginya tukamatia na kaundu kau ni twanyitanie affectire ithwe twina asa ona gutia mataga kana we wakia makiriku orocio ndwatukeni ithuothe to ni tuonire ni akirire haria atagiru no koro akirite na nitutiakeni naguo muigua gate hindi ria mukuna atumia atongoria mageka maundu matari mega tondu mari ku atumia atongoria aheshimiwa atumia atongoria marumanaga na hirumi cia mutumia rekego iko ihana kiri randi muigua gate hindi ria mukuna atumia aheshimiwa make okeria u okay mo mataraga well ni tani diwete gimuno makirumana no haikoro ni hariri no tumwire na njira ya gitio ati kurumana gutiteithagia atia kana ati ona ni ritwa mundu ethukagiria rumwe ha ingiri handu barabara nume mundu ungi ni ndecambia koguo mutumia mugi ni uria waragia ciugo twira rurimini rurimini kindu very powerful no rurumane na no rurathime ko tukera atumia othe ona atongoria na arume na atumia turathimanage tukauga maundu positive tukeherera maundu matarateithiriria. Asante Monica Wangui ni ndakuona ukiga ni turatwarithia wira wega nenda kuna Shiro Wanyuke onawe na Shiro Wanyuke kajira geithie facility wall karao koguo okigeithike nenda kuna mundu ugwitwo Zakre Maina arauga atiriri thengia ya mahoya ri he undu kugite ati tukorona mahoya muno ni undu wa ndauci cia kurefia na ungumania akauga thengia ya mahoya hari maundu mangi tubatie gwika makinya ni mafatie kuoywo to mahoya matheri nenda kuona mundu ugwitwo Martha Kamunya thegi muno Martha Kamunya ndumiriri yaku ni ndamiona Sanison Boro wa Ndugire ona nenda kuona hena mundu reto Kamande wa Nyambura kamauta muria kana ni manyitanagira na athuri abunge atumia kana no atumia atheri gucire kiu ni gucokete ni atumia atheri haya ni njugua uga wewe wa Jubilee we Jubilee ni tondu mheshimiwa wa Jubilee kana we Jubilee tondu ni witekanete na Jubilee tondu wa mbere mheshimiwa wa Jubilee na wa kere ndathomire manifesto ya Jubilee ngigwa ya ngenia koguo nikio ndi Jubilee damu manifesto rauga ati atahutia hanini manifesto ya Jubilee ungirora mathina maria mebururio witu ri thirikari no ikwegiuka utongoria-ini ri kwi maundu maingi muno twenda wikirwo na mamwe ni mambiririe koguo maundu mau ni twenda gu support ukauga atiriri aikorwo mutongoria ena vision ya guteithĩrĩria Mukenya aikorwo mundu mwega ukiuria mukorire ri tuga mutongoria ni uria ukaga akora handu hathuka ni agacenjia hatika hehega koguo ona thirikari no ikuri vision yayo yari gucenjia maundu magatiga magatutiga maundu magirite ko maundu mau mangenagia na ni turahoya Ngai ati maundu mathii magirite Mukenya wothe hatakata guthii cukuru akahota guthii thibitari atekuriha ciana igathoma wega gwikara kwina thayu murimi akahota kurima na kwendia indo ciake na thogora mwega niguo ageteithia maundu mau mothe makarutanira niguo thengi muno no agwete horo wa thayu na kindu kimwe githukagia thayu ni atongoria ndama kwaria ciugo cia gucocera ni mu mataraga andu aya tondu ni mugikoragwo nao nginya kureithio muingi uria wa mathuria tutangiuka last year but one we twarutire wira very very closely na National Cohesion and Integration Commission good under Honorable Kaparo the National Cohesion wira wayo ni kwaria muno na atongoria magatiga kwaria maundu ma guthukiriria makurakaria andu niguo andu makarwa tondu na haruci wona ikirwo ri rimwe ni mutongoria mukoragwo augite kaundu gakurakaria andu makamena na makarwa koguo ucio niguo msimamo wa NASA promotion of peace wira witu ni ku ensure ati ona muthuri wakwa kiuma nyumba athi akauga kaundu kega ti koru gukagia na thayu koguo ona ngirora profile ya atumia othe a members aitu ni tu support muno muthuri ura promote peace ucio ni uraria rugeria turaria twita NASA niguo muno riu we kuria karauri etiko muci uno ceragira atumia aria angikuitoro muno
muno nyumite itora retagwo ria Munyeki kana Gacwe na atumia ciothe ni aratakwa hamwe na aria angi othe me Karau na ntwendaine muno ona ndi kiama-ini gia atumia acio twita roho safi na ni turutaga igana o mweri ona ndi waho na ni ngombagirwo mbeca magikomberwo ona ukaruta igana ni ndutaga andu marutira ciothe ni ndutaga igana akiri ndutaga ni andu aria angi ndauga atiriri riu tondu kire na cio ri ugathi ugakirora aya ni atumia igana rimwe atumia igana rimwe tuga nio mathondekete kiama na murutaga ciringi igana ukaigirira 10,000 ndigagira 10 tondu riri tuthia kuringana na ndi kiama-ini kiu ri tuiganaine ithuothe gutire mutumia wa muhecimiwa kana wa kana wa kindu wothe ko tuiganaine kogo mucamanio tuikaraga twi kindu kimana turi chia lady na niti ni gora ode chia chia lady na treasurer na secretary ko davi bia ndita mwana chama wa roho safi. Asante. Riu ni gukiri andu angi magithurio thiini wa bururi to athuri anyu to aheshimiwa ni kuri andu metagwo senators na MCAs no wende makobi undu toyo atumia gukorwo na kiama ta giki nigetha ma influence muno kama u ni the front line ya kwira atumia othe muthuru waku ngoro ni siasa-ini nyitanai ogoro mweta MCA nyitanai atumia MCA tondu how noho mukuhota guthondeka gwakira bururi atumia gavana ni maganagia tondu onao ni mari kiama kia ni turutanagia nao wira muno atumia gavana ta gavana wa Nyeri mutumia wake ni murata wakwa muno na hindi cio tukibanga maundu tubanganagia hamwe nake no ona senators ri ona MCA ri ona nyatumia nyitanai tondu mutumia ni mundu wa bata na mutumia hinya na wira uria mutumia arutaga ni wira munene muno bururi uyu ni ukuritio na njira nene muno ni ungano wa atumia tunyitaneni riu ni mukararanagia na athuri anyu kana kura mukorwo rungu rwa watho kisiasa kana maundu ma nyumba ona ma kimuci gutire muci utari oka undu no riu undu wi bata ni gitio gutiana na netupumataga uhoro wa gutia athuri aitu na kuria kungi ndathi ni toni njaragia na atumia na makanitha-ini twira atumia tugatia athuri aitu tondu muthuri kwanza ona muthuri wa bururi witu ni muthuri muhinyiririe muno arakinyangwo ni bururi atakinyangwo ni borithi akinyangwo riu ni nginya ni mutumia wake atuka hatiri muthuri kumu mucii muhe gitio kiria gigiake good hau ariaga muno riu ngiuga ti horo wigie riri tukirikia maendeleo maria mekitwo Karau ni njuguna wa kiaraho kuma riria andu akuma muthuri maendeleo maria mheshimiwa ekite na tikumwagathire ndiramugathiriria to ti campaign direka ri ni ndioneire maundu maingi muno ekite na ingiuga na ciugo nini ri no njuge ati umuthi o Karau constituency gutire mwana ukworifaite basari utagiana basari ona kiumia giki giothe ni kwari akiheana basari guca mumuigite rinjini gutire varavara itari mahiga Karau na ngoni ndirahenania ndigwikaga ni andu othe gutire varavara itari njite mahiga Karau mothe thitima gutire cukuru itari kuria Karau tauni ni kwari na varavara moru muno ni ndiraiguire tenda ni yaheanwo kugia na rami Karau yothe kuhana Nairobi ku mawira maria mheshimiwa arutete ni mawira maingi na mawira maroneka na nini njui ati gutiri undu ungi agirekire munene gukira uria ekite miaka ĩtano niguo thengiũ muno reke nguhe ndagĩka ĩmwe ya kwariria andu a Karau andu a Nyandarua na andu a Kenya uri ta mutongoria wa kiama kia atumia a abunge ngwenda kuga atiriri Kamau ati kuria Nyandarua ni ngenaga tondu generally atongoria itu imendanite nyambiririe kumahe governor thie kwi MPs acio atano tondu twi constituency ithano na woman rep na aya angi othe nendanite njuga tondu ni marutaga wira mari hamwe na gutikoretwo na ngucanio nene ta kundu kungi njigua guku na nja koguo njuria guthi na mbere kugia na thayu ona twaingira ihinda riri ria campaign ya guthura atongoria to nginya gwikio mahiga kana kurumanwo no muthure atongoria na undu wina thayu na mutongoria thuragwo na kura iye cio nyingi ko mundu rorendwo ni andu mwitikirie agatongoria hatai na mbugerio nyingi muno the same thing thiini wa bururi witu ni tugei na thayu andu a Kenya tondu riria kwagite thayu ona we mwene ndungiona toro
tikuga ati kwagĩa haro we kwaku ni gũtigũkorwo na haro ĩhutagia andũ othe. Nĩtuonete mabũrũri marĩa matũthiũrũrũkĩirie ũrĩa haro ĩkaga, andũ makuaga, biacara igathũka, gwaku gũgacinwo, maũndũ moru magekĩka. Koguo nĩtũririkanaga hĩndĩ ciothe atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na wa ciana citũ na iria igacoka gũciarwo kũgĩa na thayũ. Na nĩkĩo twĩna mahoya manene mũno mweri 10 March gũkũ St Andrews Church PCA, atumia othe tũthiĩ tũturĩrie Ngai maru, tũrie Ngai atũhe thayũ na bũrũri witũ ũthiĩ na mbere gũkũra na njĩra yagĩrĩire. Na nĩ twamwĩta mũgoka, twamwĩta mũgoka. Nĩguo. Thengiũ mũno nĩ tũgoka. Thengiũ mũno. Asante sana. Ũcio nĩ mũtumia wa mũmbunge wa Olkalau etagwo Jackie Kĩaraho. Tũkũroraga itemi rĩa atumia a ambunge harĩ gũkũria bũrũri na matũra maitũ. Njoroge Gĩthĩnji nĩ araingĩra na ngatha gũkũngũĩra ngatha ĩno ĩretwo atĩa? Elizabeth Muthoni wa Mbũgua wa kuma kũrĩa Karimoni, Juja, Kiambu County. No mbere yo ri Joseph Family Gospel Singers igerai mũtũinĩre na ona inyuĩ tũkĩmenyane na inyuĩ makĩria. Ndiriete ndĩ gũkũ twata gũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa na no ũragacĩra wa mbeca.